kaunti-inĩ ya Kirinyaga muthi wa gatatu kiumia giukite. Arimi maugite ciraniro maheirwo ni president itire ciakinyanira hari kugacirithia ruhonge rwa macani, kahua hamwe na mucere. Wainaina wa Kiarie ari na riboti ino ya kumurika matanya ma muingi mwena ucio. Sekta-inĩ ya ũrĩmi, arĩmi mathiĩte na mbere na gũkaya mwaka mũhĩtũku thutha wa kũrekerio kwa marĩhi ma bonathi, magĩitĩka barabara-inĩ kũrũngana magĩtetia marĩhi ma thĩ. Mbeca cia macani no tũcieterere, tarĩu tũrarĩ na maandamano, nĩ tũrathiaga maandamano mabinda mingi kwa maingi, o tũkĩethaga anja ya kwetha mbeca. Tarĩu tũrigwo kwĩna andũ marabeo bataraica ya raithi, tuge mwena wa macani tũtirĩ tũramĩona, no tweterere. Ciĩranĩro cia thirikari ya Kenya Kwanza gũkinyanĩria minimum guarantee kũrĩ thogora wa macani nĩ ciĩranĩro itarĩ ciakinyanĩra, ũndũ ũrĩa wakĩrĩirie marakara ma arĩmi. Arĩmi aya maugĩte ona thengia wa kũhĩtũkio kwa mawatho ma kũramata macani, nginya ũmũthĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩremetwo kũrutithia wĩra, na tũrĩa nĩme nĩo mararĩa wega, nake mũrĩmi agatigwo agĩtangĩka. KTDA 1999 ya government parastato ni a stroke of the pen ya metuire a private company. I think ni Honorable Musalia Mudavadi wari minister wa Ngirigasa, a stroke of the pen. Tari a stroke of the pen no irute KTDA gukoro a private company etuike parastato undu ucio urabatara miaka igana ni kurega. Harĩ ũrĩmi wa kahũa na karĩanĩko mũnyiginyigi wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, thirikari ĩtiganĩirie mũrĩmi, marĩhi magacoka thĩ, na arĩmi matũire barabara-inĩ magĩteta. So far kĩ ũrĩmi-inĩ wa kahũa na macani gũtĩ ngũrani ũrĩa tuonaga 2020 na ũrĩa tũrona rĩu, tondũ korwo nĩ ta kahũa mwaka wa 2020 either 2021 kana 2022 factory nĩ yarĩbĩte na ciringi 116 to 2025 kuna factory irarĩba na 80 na ingi 70. Mũrĩmi ũcio angiuga arona change ĩrĩkũ? Ona thengia wa mĩcemanio ya kwarĩria maũndũ megiĩ kahũa gũtabanio, gũtirĩ na umithio wothe mũrĩmi onete. Macani kũringana na mĩaka ĩthirĩte kwanja last year nĩ matũhinyĩrĩirie mũno, koguo no twende mwaka ũyũ at least matũgirie maithori ma mwaka mũthiru. Harĩ mucere na ũrĩa nĩ mwĩhoko wa namba nene ya aikari a Mwea, mathiĩte na mbere na gũkaya kuma na gũcoka thĩ kwa thogora wa mucere, kuona hĩndĩ ya thirikari hĩtũku mucere wagũragwo makĩria ya ciringi 85 o harĩ kiro, no rĩu thogora ũyũ ũcokete thĩ nginya ciringi 60 na ũmwe ũkomete thito. Mucere witũ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na President Uhuru wa Kenyatta nĩ warĩ na thogora tondũ nĩ wakinyĩtie kiro ĩmwe ciringi 90, no kwa ihinda rĩrĩ nginya ciringi 70 nĩ ũraga mũgũri. Koguo tuge ihinda rĩrĩ mucere witũ ndũrĩ na market, nĩ tondũ nĩ twagĩte mũndũ wa gũgĩtũtetera, tondũ tũtiramenya ona watigio nĩ ndinoho tũgũtwara kũ no tũrĩire. Thengia wa ciĩranĩro cia President William Ruto atĩ mucere wa Mwea ũkamba kũgũrwo mbere ya mucere ũrehetwo kuma na nja wa bũrũri, maya matirĩ marakinyanĩra. Na nĩ tũrigagwo atĩrĩ tuoneka hĩndĩ ya kura, no mathaa maya mangĩ tũtioneka, tũkarigwo atĩ tũkoragwo mau. Barabara iria ituĩkanĩirie mĩgũnda-inĩ ya mucere ithiĩte na mbere na gũtuĩka gĩtango kũrĩ arĩmi, makĩria hĩndĩ ĩrĩa maraumĩria magetha mao. Tarĩu kurĩte ũguo twĩna mathĩna, tondũ rĩu ona nginya ngari citiraingĩra, tondũ ũngĩingĩra nĩ ndaka, na nĩ twerirwo maũndũ maingĩ mũno, na tũkĩrĩrwo nĩ wanasiasa magatwĩra atĩ wona twamathura atĩ nĩ magatũthondekera, especially thirikari ĩno ya Kenya Kwanza nĩ matwĩrĩire maũndũ maingĩ mũno, magatwĩra barabara citũ cia maeka nĩ megũtũthondekera atĩ nĩgetha mũrĩmi akoragwo ona akĩhota kumĩria magetha make. No tarĩu nĩ tuonete maũndũ macio mothe mĩaka 2.5 yathira, tũrĩ o harĩa tũratũraga gũtirĩ ũndũ ona ũmwe twĩkĩirwo. Barabara cia mucere harĩa rĩu tũthiĩte kũrora ona cihĩthĩte kwana ta igũtuĩka maĩka, tondũ gũtirĩ handũ tũragera hega, tondũ guothe tũrathiĩ ona ũgĩtũkumĩria mucere waku ũrũmĩrithio na mathĩna. President William Ruto agĩcera kaunti-inĩ ĩno mũthĩ wa gatatũ kiumia-inĩ twerekeire, arĩ na ciũria nyingĩ cia gũcokeria mũingĩ. Ciĩranĩro twĩranagĩra ũndũ tarĩu cia mweri nĩ ciarĩtwo nĩ igũkinya ciringi 30, tũtirĩ twaciona. Koguo rĩngĩ njuge ciĩranĩro imwe twĩragĩrwo no tũgeterera na itionekaga. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.
Mabitha ruhonge rwa ungania wa magoti KRA ni meranĩire kwarĩra mĩbango mĩkinyanĩru ya kũhũthia ungania wa magoti. Commissioner General wa KRA Humphrey Watanga augĩte mĩbango ĩno nĩ kũhotithia mũingĩ na arĩhia magoti gũtaũkĩrwo wega maũndũ-inĩ matiganĩte megiĩ ũruti wa wĩra wa rũhonge rũrũ nĩguo kana kũhũthia ungania wa magoti. Commissioner General wa KRA Humphrey Watanga akiaria hindi ya kĩgomano na onjoria taũni-inĩ ya Nyahururu aumagarĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya KRA Nderitu Mũrĩithi kũrĩa magĩte na mweke wa kwaranĩria na gũcenjania meciria ma ũrĩa rũhonge rũrũ rũngĩgacĩrithia ndũgũ yao na nĩguo gũtigĩrĩra gũtineyumĩria thigithigi ũrĩhi-inĩ wa magoti. The Kenya Revenue Authority this year turns 30 years old. And as we turn 30, we've also launched our 5-year corporate strategy, the 9th corporate plan. And within that, we are focusing on a customer-centric approach. We want to approach taxpayers as our client. And in doing so, we want to identify much more simpler ways in which we can engage our taxpayers and how our taxpayers can also engage the tax administration process. Ihinda-inĩ rĩu Watanga augĩte KRA nĩ ĩrabanga kũgĩa na njĩra ingĩ cia kĩrĩu cia ũheani wa mĩhũri kũrĩ indo iria irĩhagio magoti ta njohi gũkũ ngwatanĩro ya ene irabu na mĩkawa kana baritas makĩenda thirikari kũhinga irabu cia DEFCO makiuga nĩ irathararia wĩra wao na njĩra nene. Kĩrĩa tũrakena nĩ atĩ ithuĩ ta endia starehe kana sherehe nĩ tũkire haha na thĩna ũmwe atĩ kwĩna irabu ciretwo cia DEFCO cirendia njohi itarĩhĩirwo igoti na ũmũthĩ nĩ twaiguo ona nĩ twaiguo nĩ twakena atĩ KRA nĩ yauga nĩ yatũigua na nĩ ĩgũthiĩ na mbere kũhinga irabu icio na to ũguo tu andũ arĩa mararani irabu icio onao nĩ megũthi metio magoti macio maraga kũrĩha. Ene irabu na mĩkawa magĩtongorio nĩ mwandĩki wao Boniface Gacoka nĩ matongeretie ikinya rĩa maabitha ya KRA rĩa gũtabania gĩikaro nao gĩa kwaranĩria amu nĩ mahotete gũtaũkĩrwo wega maũndũ-inĩ matiganĩte hamwe na kũgĩa na mweke wa kũheana mateta na mendekithia mao. Ũmũthĩ nĩ twakorwo na mũcemanio harĩa nĩ twaruta maoni maitũ ũhoro wa ũrĩa tũngĩnyitanĩra na KRA na ũrĩa tũngĩaranĩria na ũmũthĩ nĩ tuona ta KRA nĩ yacenjia atĩ KRA nĩ andũ rĩu tũngĩthiĩ tũma-approach nĩ twathoma maũndũ maingĩ na tũrahoya Kenyans othe ona inyuĩ mũigua forums ta ici mũthi mũigue tũtige guoya wa gũcemania na thirikari. Ũmũthĩ ithuĩ ta andũ a biacara nĩ twathoma maũndũ maingĩ na nĩ tuona kumbe KRA kumbe ũtongoria ũngĩcenjia ona maũndũ no macenjie. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Na rĩu reke twambe tũikĩrie oro rĩngĩ oro hanini nĩguo tũcoke tũkũnengererie riboti ciĩgiĩ mathako ndũgathengie mũtambo.